kairetu tagaka hau Ngai agakinyia njukire na woira ati kwi Ngai uhithaga mundu tundu ta mwaka muthiru mere yari athike athikwo na athire na ariganire to tutwikite ruriri rwa kunyarirana tigikeno giakwa ni riri urathira Ngai angiro tuiguirira tha no Ngai aroya kairetu kau arakahitha baba uria unjiarite akuire ndi munini muno ndi form 2 na ndirikanaga baba nendete igoti to ndari mwiri munene ndaruta igoti muno na niwe wanyonirie rwimbo ru na ni ari muini muno tondu athomithitio ni athungu riu baba anjiraga atiriri o ithe o haria andu mata kinyo akahingura igoti ongeo na oru oi riu ona akuite miaka 36 hau ahinguraga kanyonia hithwo niho hithitwo maria tugereire ithue ndigua mere akihita gicinga githare mwakini kayona kibishop uyo wanyu kayari agatigara bara iria ibangagwo bururi uyu ari atigare ari akinyi hahe bishop tondu andu aitu wendi witu ni tuone andu magithira no andu aria twamenyire Ngai uria watwetire tutengeraga ihenya ta riu bishop agweta tukahituka nginya barathi tugekora hari utangiciririe no tukorwo na nikio ndauga ona kogia kiandika kioneki giake na namba nene ni are kwandike to ni giake nawe wandike giaku tondu wina giaku nigetha mundu akarugamia kiria kirugamia tungimwira maria twanagera na ni muonaga kuria mutandao tugaikara tukarumwo tukanyururio tukerwo taguo moiga ni atutigithie maya gukorwo ni nie ndinamo ni undu wa rucio rwaku no ukone nie Ngai akihuthira gutwarere vwe wengi Archbishop ngirikia kwenda ukuga ati njukite umuthi kore yakwa ina gikeno muno tondu ni njiguite ati ni kwenda kurugama na miri anahurwa na sabio na riria yothe ndanamuona mtandao ndimuhuragira ngamwira we miaka iretu no ugutobora aiguo thi ngoyo ndori iguru akandira boys Ngai niwe gukuhonokia boys ndamenyona makumenothe nie no kwendete ni undu wa gitumi kiu nikio njikarire giti giki ki haha nigetha nduike muira ati Ngai no agutunyukithie moko-ini maria mabangite gukunina akuhithe haria thu itangikuona ngirikia tunjurie kiuria riu tone nie ndina indo cia mama county wa Kiambu county cia huria biashara kahinda gatari haraihu ngurehe Ruiru kahinda gatari haraihu ngurehe guku ona mucere no nie heanaga na mboco wa thirikari onie mama county riu tone ndona uria mwangathia riu murenda kunjira ati ingirehe mutingioya ndenda kuigua ndwena mwangathia muno nginya mwatukania Archbishop tondu Archbishop agugathereirie mwanake o uguo mwengathithia riu umuthi uingirehera mundu wa saruni nduraya tauga ndungioya ikire ya thirikari ya tutam ndungioya na niwe urihite igoti ucio ndoka ndehe basari guku ri mutikoya riu andu aitu ni twite ikamucemanio tweuria atiriri tuthuranaga niki turutirwo wira icio bara murarwa ni muruira na kou mugoka 27 ni tumuthathauranie but for now rekei twitikire tutungatwo na nigetha na mutungatiri toyo tuoka guku gwake akaria ciugo cia muoyo